aikari a kaunti ya Nyeri nimekwanjia kwamũkĩra motungata ma ũthii wa nambere thutha wa bunge ya kaunti no kũhĩtũkia mbanjeti ya nyongerera ĩrĩa ĩkũrehetwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbanjeti Gibson wa hinya ũrĩa nĩ MCA wa Dedan Kimathi. Kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Iria tũigĩte mwena wa ũgima wa mwĩrĩ ikoragwo irĩ makĩria ya mbirioni 2 nĩ ũndũ wa mĩcara, no hena milioni 124 iria igũthiĩ harĩ kũrora thibitarĩ citũ, gwĩkĩra oxygen kũrĩa Karatina na kũrĩa Mount Kenya Hospital na Nyeri PGH. Oho kuona nĩ gũkoretwo na mbura, barabara nyingĩ nĩ thũku na koguo ona waki wa barabara nĩ mwĩkĩrĩre. MCA makiuga andũ matũra-inĩ nĩ manyoteire mbeca kũrekererio nĩguo motungata makinya matũra-inĩ. Irakava maũndũ marĩa mwananchi wa kawaida arenda Wanjiku mwenyewe. Wa mbere twina development na cia kwanjĩkĩrĩte barabara na ngacoka ngekĩra maĩ-inĩ na ngacoka ngekĩra kũrĩ youth. Supplementary ĩyo ĩngĩ implementwo nĩ nyamũ njega mũno. Njuge ta barabara nĩ thũku mũno ta gwakwa Gĩkondi. Na hĩndĩ ĩrĩa maiguĩte atĩ kũrĩ na mbeca ihĩtũkĩtio cia gũthiĩ gũthondeka barabara, atĩ mũndũ rĩrĩa arĩ na thĩna kana atarĩ na thĩna akĩenda gũtwara indo ciake thoko nĩ arĩhotaga kũgĩrwo o gwake mũciĩ, nĩ marakena mũno. Nĩ angenia mwaka ũyũ wakorwo wĩ mũritũ na njuge ta ũndira nũgamĩrĩire ya kũrĩa iria-inĩ. Maũndũ mamwe tũra propose ta gwĩkĩra thitima mataũni maitũ nĩgetha andũ mathererwo nĩ magũthiĩ na mbere. Na he ndaraca igĩrĩ ndũrĩte ndũhũranĩte nacio, ndaraca ya Kahũti-inĩ na ndaraca ya Kĩchatha irĩ kũrĩa wondi yakwa, ndaraca igĩrĩ rĩu ndagĩka ici tũkũhota gũciaka. Oho ũrĩmi nĩ wĩkĩrĩirwo na motungata ma maĩ, no kuona biacara nyingĩ nĩ irahutĩtio mũno nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 mena mbeca cia gũteithĩrĩria kũrurumũra wonjoria. Nayo ya gũsupport andũ arĩa marĩ in business, kũmahe wako nĩ macini cia gũtuma, macini cia gũtukania thimiti na cia gũcina, public address systems. Indo icio nĩguo mũno andũ aitũ mbeũ njĩthĩ na macini cia car washes, andũ arĩa anini mbeũ njĩthĩ mahote kuonjorithia. Na kuona mbeca iria kaunti ĩrarogota nĩ inyihĩte mũno, mbeca iria ikoragwo cia ũkũria wa wondi kũringana na mabata mayo nĩ inyihĩtio kuma milioni 30 nginya milioni 16. Kũhĩtũkio kwa mbanjeti ĩno nĩ kuga atĩ rĩu mũikari wa Nyeri no ahote gũkorwo akĩamũkĩra motungata kuona mbeca no irekererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ nja ya bunge ya kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.